aria hothe ongikorwo ri na ikereka ria kere ni gututhie na mbere na tafarira ya Gikuyu wa thereruka thiini wa studio citu kina mundu gwitwo Mugo wa Maina no wa kuma kure mwena wa Kasarani twina wa Ngoro wa Mwangi kuma kure mwena wa Embakasi ya Rugongo atena mheshimiwa Nelson Gashuhi na Hassan Gashuhi kuma kure mwena wa Gatanga thiini wa county ya Murang'a na mheshimiwa hena mundu rakiuria hindu ingi no agikoruo kigweta maundu megie mbegu na fertilizer ano akiona wakahinda gaka uria mbura ikiguthite ngete kuringa wa mbere ndio mukinyiti maundu mayako wa mbere ni gucokeria Ngai witu ngatho nema tondu turari akungwira turari kuru turari muno turari kuritu ona ngaragu ni raingi ni ngaragu ni rajetie kuingira na kwina kumwe kurari kuritu muno okay no Ngai ni aratwiguire tha aria hoi Ngai maragicoka negwa na thuria kiama marakirora Kirinyaga maragithathia Ngai na makimurutira mahaki ma njino nigetha agituririe mbura okay koguo ni turacokia ngatho kwi Ngai ni undu wa guturiria mbura negwa mbembe through governor witu Mwangi wa Iria ni tuheanire mbembe kuringana na stages na ndaugire hindi we gitwari haha mbembe ri handagwo rugongo rwa macani tici handagwo zone itu tici cihandagwo mwena wa Ithanga koguo andu ni maheirwo mbembe na mbembe ni cianjitie kumera kwa kaida gaka ni cianjitie kumera ni meru mbembe ni cianjitie kumera na ira mera irirukite kuriruka kuraura tuko no muthenya gwatinda riwa koguo mbembe igicenjania riwa na mbura utuku ni yagiraga na ni tengeraga koguo ni turahope ni gukwagira na ni ndaugire kaundu kangi ngiuga ati andu matingimenya bata wa mbegu iyo matambite kwamba kuhutio ni ng'aragu mbegu iyo tiga twambite kuheo ni governor witu kimera kiria kirariho thaici Gatanga kana Murang'a gwitu ni kungire na andu maraheagwo teithio tondu mbembe kimera kiu kingi ni ciekite wega muno kimera kia mbura nene koguo mbembe cio nicio turariaga na nicio turathia tugatheithia kamutu iringi tugatheithia njenga na muturire ugathie ndane kirimu no nginya yaikio kindu no kuhorere hora kundu kwingi ni kurakoretwo kugumio ni ng'aragu makiria ndeciria maundu maya wakaida gaka ni magirite muno to he na hindi ande akiona mundu gwitwo wa Ngoro nake agithi kure mwena wa Turukana gutwara msaada no nyindira maundu maya ni mafo magithithia ringi na ringi uria gwetha nguga ni atiriri mheshimiwa ndirikania karwimbo kainagwo tiga ni nyui kanda cia mugunda Nairobi ithuĩ tutihandaga ithuĩ Nairobi ri tondu ni wega ni aria cia Murang'a na ni wega uguo mararuta wira na governor na ukihanda mbembe ithuĩ twĩ Nairobi tuko twetereire aya mahande mbembe ithuĩ turagio ni nyui kanda cia gicagi mandu ni nyui muturagia andu a Nairobi mwana mwari mari mugaturehera ithuĩ na ithuĩ tugatugeka atia riu tariu tungiuga ithuĩ Nairobi ng'aragu yambiria gicagi yuke turingite tondu tariu ngirwa majority actually tariu andu a Dandora ingi makomaimite Murang'a tondu andu a Kiambu ni mahotaga kuinuka maita maingi Dandora ehutithie ngira kure mwena wa Kayole acha Dandora wiki tu ena Dandora phase 1 phase 2 3 na 4 na 5 na Kariobangi north ni ikona ward icio ithano tu riu ri andu a gicagi kone kwaringa ng'aragu wega ri ithuĩ na ithuĩ ni tu affectaga muno tondu riu no emenya ni turetio muno tondu no igua andu aria ona magiturehera na ithuĩ tumane ya kanyamu koguo ni gucenjania kwa mbeca koguo njuge mbura yurite ni ikite wega ona ithuĩ ni tuteithĩtie ona utuika guku ya irari ni drainage ni gukona thina wa kuhinguka na kina ki no ni turakiona kuringana na thirikari ino iho ya county government tigiuga sonko ni areka uru actually tondu thariu ingithi nie barabara ndwini wega kuga undu uria ureko nema tondu iria ndeka maundu macio megie othini o mundu akiri na county iria akiumite mheshimiwa aumite kure Murang'a we ukiri Nairobi na mundu gwitwo Mugo akiri Nairobi na twenda ringi kurora maundu megie uthii wa na mbere uria ukoretwo kugitwarithio ni atongoria makiri ko kwanyu ni Mwangi wa Iria ugu Nairobi ni mundu gwitwo Mike Sonko na no akimenya kwaura muno makiria Nairobi horo igimita ona sewage maundu macio ni ina thina actually thina uria ratukania nduri riu tiga ndino uyu ndironire makirwa wa senate gugikorwo ndari na
deputy governor ndakire na speaker gwatuika andu othe ni acting andu manzuru no ngaiga atiriri ni njuga arathomithirie githomo kiega tondu riu ri ona angikorwo andu acio matiri ho na ni araruta wira ri tondu reke ngwira actually wira uri rutitwo ni mwanake tondu ri tarutaga wira ni twigaga no riu ungithinda ndora bara ya kianda ni rami wahikurukaga bara ga thiini ni ekirite rami ona ngicera constituency ri ngitakayore matopeni everywhere nginya Kasarani gwiciria mugo ni akuga tondu niwe ukoretwo agiaka Sonko ni wakite bara cia rami na ni Nairobi thu twendaga rami muno niguo tuhote access bara ikorwo ikihinguka niguo makiturehera mbembe na thukumari makirehe hare marigitire matigakorwo magikora nja heka undu ngigwata kanini gakonio andu aya a Nairobi andu a Nairobi mathambira na mai maitu na no mo manyuaga andu a Nairobi ri niguo marenda tu ona makwa matheretie guo tathikiririo mu andu maratuthinga niguo tumahe mai na tumahe gya kuria takataka yothe matucokerie Murang'a ni ranyita na ni turamarora ritho ingi muno tondu andu aya maraugirie ati tuthondekera landfill na haria handu etagwo Kabati maturehere takataka yao na hau turenda kumatuma gwi Sonko aya tondu ndaigua ta moyaine ta moyaine rada mundu gwitwo niguo mathima mwire atiriri Dandora ri athiake landfill Dandora ni akira landfill Dandora andu ake mathie matagaroria na hau andu ake wona maria mahuna mundu akaroria na hau mundu aruta iboga kana igwa nguone ya munogia ri ni atige guturehera na ku ithui ni atwona na Dandora gitu ni kiiganu gya kuihuria landfill itu koguo muthi mwire agenda wengi yanyu mwi Nairobi mwithondekere landfill yanyu takataka yanyu mutware na hau na mumibange wega uria turenda kubanga itu cia maundu macio mothe mundu gwitwo mundu ramaigua na gwicere wega ni mugithii gukinyeria gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na ndio mundu gwitwo mugo ndio wakerora utongoria uria ukoretwo na gavana wa Nairobi gwa kahinda gaka kuma riria akorwo akioya matamu ma wira ora hana atia hihi no guteithia muingi kana no kuhinyiria wahinyiria muingi ni maoni maku maoni makwa ni gukorwo ati Sonko nitwe na matarajio maingi muno riria ingiagira tondũ ithuĩ Sonko ni mundu wa guteithia mundu wa haria thi niguo ona action iria akoragwo agika akorwo agitarget mundu wi haria thi nginya riria ari Senate niguo ona riria ari MP twe no Sonko uri ukoma kuri rami-ini agacikia na andu makigoma niguo agine ziginya thirikari iria ari we thiini no riu thaa ici gwe aingirire mwena wa county kwari horo wa maundu mambire makihinyiririka no ndigukomukua na uru nigukorwo ndiambire akinyira uthii wa nambe no arega kuonekana hari utongoria wake miaka-ini ya mbere no agite kuonekana no ndikumo blame ni tondu ni ambite akaingirirwo na siasa na no gwathika no gwe hindi ria deputy governor wake ari signire na riu gikorwo ringi muthuritwo muri andu eri thiini wa kiama kimwe we ni governor okirire na deputy waku ni ehera uguo ri maoni maria mwana namo muri nyuere niguo mundu mweriera unaona so you are left alone kuhingia maundu maria mwereire muingi mweri no ri wiyika so igakorwo i challenge nene muno hari we niguo gukorwo na mundu wa kumwira ati haria ntwerire andu hana no tutire tweka but niageretie tari mwana wa Kasarani nyonete ni farire ya ACK Rodoni igikirwo rami no agiakwo ona gutuga ndiamenya kana riu kwa na siasa rutiamenya kana ni MP ureka ati haria kana ni MCA ndona kwina haro nyingi hau uguo no nie njui bare ona konia ngeciria ndio ya Sonko bare yo reke tuigo maoni ma mundu gwitwo wa ngoro wa Mwangi nake nĩ ndaigua ukinyita maundu megie munyita mbaru mara ngaigua nĩ uramunyita mbaru ona ndimunyitaga ni kiria njuga ni ati mutongoria wothe ri turoraga riri muno ona tugitetera mundu ri tondu ni kabangire ingikorwo mundu ndareka uria kwagiriire na mwaka wa mbere uguo mugwaiga ni gwathiite gukoneka ta angiremerero no riu ni tugaci ko nicio ciaragia muno riu tu maundu turiakite ri tu twagwa karami gwika uguo kiki
ni turona tu maundu tu no turokira tariu ngithi roundabout cia Nairobi utuku ciraka na matawa ngwiciria gacuwi tondu riu ni anjienderega guyuka Nairobi na riu ni ngumuceria utuku na city ni city ithondeketwo ukona plan ya keri ni arageria and then ni ageretie ukihura na horo wa corruption to city hall ni nari no ukora muingi kiria tu hatigarite kanya no hau ha gukoro deputy ni acting speaker ni acting how do they know okay na ni acting ni koguo gwatuika maundu macio ni acting no he horo wa wira ri ni urambia kuoneka ni uranjia kuonana ndirona riu ena marori ma kuhingura drainage everywhere actually drainage yarehe thina ukona andu acio ni moka no mwaka wa mbere uguo mugaiga andu ni magite mwihoko na makona haria tigaritie ri na niho mugo atanahutia wega ri andu megwitwo huka tondu andu thini maranjirorera gwakwa na ni maria complain na ngacigwa ni mari na mwihoko muno ati gavana igira ri ni maguteithika andu thi no riu matengere aria meherio kuma gatagatĩ riu maikagerio kimuti uguo nduthie gaturikana manya macio riu arithi kugara kanyamu kange ningi anyitwo ri igakorwo ni mbara riu gituraga mung'ang'ano andu acio ni ndari na proposal ndeigite koro gavana no etikire ona ko ni hau jivanji kwina iwanja nyingi tondu na ithuĩ tuhuthagira boda boda ugithi igoti-inĩ na ni ucereirwo ringi kana ugithi andu angi ni uce no yaga gatuthi ukona ni gakinya na ihenya tugatigwo ikara jamu-ini koguo na ithuĩ ni twamibataraga na abati kumenya ona twamibataraga tondu istingiagiikarire hau citagukua ni ciahanĩte ta cikuingĩrio kora na uhoro ucio ngwĩciria andu mati understand no ko maigirwo handu haria ho ati inyuĩ mũgũikara haha na makĩro gĩshade na mũtikanaime haha ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ ũkazi nao marĩ na mwĩhoko na nĩ meciragia ona no kũhingũka street kamwe makanengerwo nĩguo manjie kwendia macio no maũndũ marĩa atigarĩtie marĩa raia yarĩ namo kĩongo mũno no ũhoro wa development nĩ ageretie mũno no cio angĩthiĩ ũguo niĩ ona nĩ kũrora ndoraga ngamenya ũndũ nĩ mwega ũkona hau nĩ biũ tondũ kĩrĩa twĩnakĩo tũrenda batara rĩ nĩ mabara maitũ magĩre ma drainage mathondekwo Nairobi utiragĩkũrire ndakũrithio tũrĩaga iria irakũrio nĩ andũ a gĩcagi maturehera nĩcio tũrĩa ũguo Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga mweshimwa twakĩrora ũtongoria wa Murang'a nakũ nĩ kuumĩte nĩngũgwĩte wa gweta maũndũ megiĩ mbegũ maũndũ megiĩ bataraitha andũ wega rĩngĩ na rĩngĩ twagĩkorwo tũkĩrora mũnene ũrĩa ũkĩrĩ harĩ igũrũ rĩaku gavana Mwangi wa Iria akoretwo agĩtwarithia kaunti ya Murang'a na njĩra ihana atĩ na hihi ũthii wa na mbere nĩ ũkoretwo ũkĩonekana harĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũndũ ũrĩa ingĩenda wambe ũmenye John Mbũ nĩ atĩ gavana witũ Mwangi wa Iria nĩguo etamu ya kerĩ nĩguo na mũndũ ndaheagwo tamu igĩrĩ atarĩ wĩra araruta mũndũ aheagwo tamu ya kerĩ oneka tamu ya mbere nĩ arutĩte wĩra koguo at least tarĩu nĩ tũrona mwaka wa mbere na guthu nĩ tũrarĩ na gathĩna tukona nĩ kũregete kũhingũka no kwarĩ na thĩna wa kĩmbeca nginya bũrũri-inĩ no mwaka ũyũ tarĩu nĩ tũrona nĩ tũraheo barabara tũgathiĩ tũgaka tũbarabara ukona nĩ waheo tũbara twĩrĩ tũtatũ tarĩu gwakorwo ndĩ na bara ta kĩndũ bara ta 25 ingĩheagwo bara inya ithano mwaka ngeni na mĩaka 5 ngakorwo ndĩkĩtie bara icio ciothe koguo tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte na gavana witũ na kũrora arĩmi ũhoro wa tarĩu nĩ ũmenye gavana witũ nĩ ũraheirwo ngerenwa ya uhoro wa ũrĩmi wa makorobia thĩinĩ wa Kenya nĩguo uhoro ũcio wahapenire Sunday kũrĩa Utalii na no congratulate gavana witũ nginya rĩu ndĩ ha TV-inĩ nĩ ũndũ wa ngerenwa ĩyo tondũ nĩ mũndũ wendete ũrĩmi na nĩ ararora uhoro wa makorobia mũno kwa jamaa hash no ririkana president witũ nĩ ararĩ Mauritius arahingũra thoko arathi China arahingũra thoko ya makorobia andũ megũkorwo magĩteithĩka mũno nĩ andũ a Murang'a nĩ megũteithĩka na ũhoro wa ũrĩmi koja gatanga gwitũ gũtirĩ ikorobia rĩngĩ tũgate mothe nĩ marĩonaga thoko koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo the other thing nĩ ũhoro wa barabara icio ndagweta citũ wodi citũ nĩ wodi 35 tũngĩheo bara mũndũ 5 ũcio nĩ ũcenjia ũndũ ũcio nĩ ũgũcenjia Murang'a itũ kĩa biũ na okorwo nĩ ũhoro wa food program ya ciana gwakorwo nĩ anyitĩrĩire ciana nĩ anyitĩrĩire gĩthomo tarĩu ira tũratindire tũkĩhe ciana citũ bursary ya second term ciana iria cietirwo thukuru iria twa identify iria ciaremetwo nĩ gũthiĩ form 1
andu othe mamba matonya cukuru tukianirira andu already date cia kuigura cukuru cia nginyu mwana wothe urakinyitie max 300 na ndarathie cukuru oke tumuteithie niguo kire ciana ngiri ino ngiri imwe na ciana cio ngiri imwe makeo video the first term riu ira marahirwo o mundu ceki ya 12,500 ya second term na third term no tukwa mahe ciringi 9,000 koguo mwana ucio ni wa muthini ndari hindi agacoka kuingatwo cukuru tondu governor witu through us tondu ithu ni to ma identify it no nginya mathi na mbere na cukuru tondu ni tumateithĩtie wa mbere ngirikio hau o hanini tu ona ndaiko imwe ni ati ndikwira wega nago yari iria yakwa na no Murang'a no gwitu na njuge riu akorwo ni mundu Mwangi wa Iria akiambiria gukorwo governor niwe watumire mami ahote ambirie gukama iria endie kindu gitagwo iria ni ambire gukiria mundu ucio ni athondekete tungiuga ta riu Ndondo factory ni hindi ararikiriria iria ni ndiraigua ni gukihingura very soon riu ni wega nikio ndaiga ati tutige kugemagia andu aitu muno no haria mundu eka wega tukaiga kuringana riria gavana ambiririe wira wake wa gavana hena change nene muno yukite na riu ugithii ugo ngithiurore iria wathi ugakora ta riu ni aneanaga mbembe na tondu no tuceraga ta riu mieno ene ingi ya Kiambu uguo ona korwo ni urakigua uria kuhana no ona kuo Kiambu thaici gutingiringithanio na thirikari iri arikuo mabara mathiete guthii wathi ni urakora ni uraigua ona uhoro wa iria naguo na mbegu ni maranengerwo ukona atiri Kiambu thiete wega muno actually tiga ni uhoro wa kiria ri thaici tari umuthi ni njiguire ndina murata wakwa hiku na njira ni marathi kunengerwo mbegu cia makondo koguo tugi atiriri atongoria ria mekuo ri na he undu umwe ndaigire ithui twethurira andu aitu tari wa Mount Kenya governors twina gavana waititu twina Mwangi wa Iria twina aria angi a iguru nau no tugacoka ithu enyewe ri tukamahura ona ndigoka twenda tugagĩtigona tondu riu ri wa mbere ri tutingituika ni ithu twethurira andu riu ningi after ona mundu ndaninite ona mwaka umwe no igiriire icukuma cia kiongo kuguru ukigura kaburoti riu ni konanitio riu gakanga ni kuiya no njuge gavana acio gavana waititu tugithii uguo ni ithu ni turenda turona ithu na maithu tukona wira uria urandutwo ti muru wathi Murang'a ukona wira no mwega oka Nairobi ukona at least counties na devolved government ni gukorwo ikiruta wira wega muno ithimi akero kari na riu tungithii uguo ambio nyiti undu umwe kaundu kangi mweci mwathana gweta mbeca iria andu aturukana maneago ticio ya maneago to ni twirwo maio hare horo wigi gutaro tondu korwo Murang'a neago mbeca iria ineanagwo turukana kana Kiambu inengerwo mbeca icio na ingionaga matura matetaga tondu mbeca iria iranengerwo gavana na revenue iria aroya ni itiganite na kunene muno ingiongerera hau hanini turi or second thate uguo ri uhoro ucio arehe wa revenue allocation uhoro wa kugaya mbeca cia thirikari nene iyo kama sinani turukana eheagwo bilioni 12 Murang'a eheagwo bilioni icio ithathatu population ya Turukana ri ni 100,000 population ya Murang'a ri ni 1.5 million koguo ari mundu umwe no aheo ciringi 600 gwitu no aheo ciringi 100 nwanyita tondu twi maita 6 mao haria tuigirwo mayo otoguo bana wa ngoro gweta wona hindi ya kinya ya gutarwo andu mumire twitarithie nigetha tuoneke atiriri tuheo mbeca 1 man 1 shilling 1 man 1 shilling na he mjumbe witu wa Kiambu nyendete muno senator wa Kiambu etagwo Matangi aturagwo 1 man 1 shilling na riria tugakinyirwo ni hau ri ni tukahota gwikurio na ithu tondu njohire turanyua gwitu wa kunurwo mucuba oguo ciringi 12 Turukana twanyu ciringi 2 wona wathi wagura sukari ciringi 11 Turukana ciringi 1 kwanyu kae na we ni wanyua no ciathi gukuria nako kai ya sa tutigwe nyongere hwani ni bona muiruri ni thite mwena wa Turukana na ni thite mwena wa Wajiri na Marsabit no ungirorania uthi na mbere uria wi Turukana na thiini wa Murang'a gwi kuraihu Murang'a ni muthite na mbere na kurene muno no kuria Turukana gutikoragwo andu
waige na kugira ona maiya mathiuragio ona ko ni mbeca cia county ri cia gũteithia ndũrateithia mũndũ ũcio kakarithia ho mũthĩ nĩcio akorwo nengi na nĩguo kũrarĩ na ng'aragu ĩrĩa nene mũno Turukana nĩguo kũratwaragwo irio na noguo kũraneana mbeca irio na mbeca nyingĩ na matirahota gũbidi andũ ao marakwa nĩ ng'aragu ithuĩ tũrarĩma na gũkũ na mbeca nini rĩ tũrarĩma citũ cigatũigana na tũkamatwarĩra ũguo ithuĩ enyewe twagĩa ng'aragu gũkũ ona nĩ gũkua megũkua no mena maguta andũ acio tũtibatiĩ hena mũndũ ũroria njũrie aheshimiwa arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio kana nĩ meyandĩkithĩtie na Huduma Namba kana nĩ mũranyita mbaru mũtaratara ũyũ wa kwĩyandĩkithia na Huduma Namba. Reke twambĩrĩrie he mũndũ ũgwĩtwo Mũgo. Ndona ndwĩyandĩkithĩtie. Ũhoro wa Huduma Namba niĩ ndĩraũ support. Okay. Na ndĩraũnyita mbaru. Tondũ angĩkorwo ũrĩa maratwĩra nĩguo kũrĩ nĩ maũndũ nĩmegũkorwo me raithi kũrĩ ithuĩ. Tondũ rĩu record ĩbataraga gũkua indo ciakwa ciothe rĩ indo ciothe ciĩ thĩinĩ wa wallet ĩmwe rĩ ndikuona hena issue tiga mũndũ wa Huduma Namba nĩ wĩkĩrĩirwo politics nĩ wĩkĩrĩirwo maũndũ ma politics wanyita andũ makanjia kũrehe maũndũ mangĩ ati kũratũiga ngari cia kwa ngoma ndimwe kĩrore cia kwa ngoma no we nĩ ũramenya atĩrĩ Bill Namba oire kwa ngoma Bill Namba oire kĩarĩ kĩbandĩ waheirwo kũrĩa kwa register of person ona ũguo indo icio nĩ ciaku gũtirĩ namba ya ngoma ũrahe koguo andũ mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩguo kuoya andũ mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria macio nĩ maũndũ ma mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Maina tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Wangũrũ wa Mwangi. Ũhoro wa Huduma Namba nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ ũhoro ũcio wa kwĩrwo namba ĩno ĩroyo nĩ ya ngoma rĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio na mũndũ mũhoi Ngai namba icio cia ngoma rĩrĩa igoka no tũgacimenya ona athuri nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio ithuĩ rĩrĩa kĩrathiĩ nĩ rekwo ithuĩ tũigirie atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ meyandĩkithie tondũ na gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ namba cia ngoma na korwo ngoma no wagĩũke rĩ ndangĩgĩũka ũndũ ũrakĩmuona ngoma akagera raini ingĩ nyingĩ mũno rĩu ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ na mũthikĩrĩria thikĩrĩrie wega andũ arĩa twaragia rũthiomi rũmwe rũrũ tũraria twĩragwo Mũgĩkũyũ hanyũkaga gwatuka twatigie thikũ 15 Huduma Namba tũhinge rĩu ũkage wonage atĩrĩrĩ raini hĩrĩrĩrĩ ciana irerĩrwo itikũĩka kĩgerio hatarĩ birth certificate raini hana mũhari atĩa tondũ rĩu niĩ ndiheagwo birth certificate no rĩrĩa kwarĩ na time mwana ũcio imĩte class 1 aigakinya 8 gwĩka kĩgeranio ũrĩ o hau nyũmba ũikarĩte ũkirĩte ki oetereire tũgeka atĩa rĩu thaa ici ithuĩ tũragia ũguo gwĩkinya harĩa atĩ tũtigĩtie thikũ ithatũ ũkona mũndũ raini tondũ nĩ ero rũciũ ndũkaruta M-Pesa ũtarĩ namba rĩu nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mwacungũmana harĩa ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu ona mĩtarĩre yara ĩgũkorwo ĩ raithi itũ tũtikaiywo maiywo tondũ namba rĩ ndũĩ no tũrĩ hinyago harĩa system tũkona twĩna andũ aigana koguo ĩkorwo namba ĩno nĩ ĩgũtũteithia maũndũ macio mothe rĩngĩ tũtige gũtuĩka aregani tũregaga wathi na kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo ana kũrĩa rũgũrũ rĩ andũ thaa ici me raini-inĩ tondũ matirenda kũigua ũndũ ũngĩ rĩu koguo tũngĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ andũ matige gwĩkĩrwo meciria makwĩrwo atĩ Huduma Namba nĩ ya ngoma atĩ nĩ icio nĩ siasa irekĩrwo itarĩ na njĩra megwĩkwo DNA kĩnakĩ gĩthoĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacũhĩ niĩ ndĩranyita Huduma Namba 100% na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩ support nĩ atĩ nĩ document ciaku iria ciothe kwanja mũthuri wĩkĩra wallet-inĩ ũkua kandi ya NHIF ũgakua kĩbandĩ ũgakua driving license ũkorwo wĩnayo ũgakua wĩna birth certificate yaku document icio ciothe rĩu kuma rĩu rĩ ndũrĩtindaga ũcikuanĩtie wona wathiĩ harĩa Huduma Center okorwo nĩ kĩbandĩ ũrateire marĩthecaga namba yaku ũguo makona kweri we nĩwe na maũndũ maku mothe wĩna NHIF wĩno koguo na maka certify atĩ nĩwe maka produce kĩbandĩ kĩngĩ o ũndũ wa naihenya mategũtinda magĩkũria ciũria nyingĩ kuma hau rĩ Huduma Namba ĩno rĩ ĩrahũthĩrwo nĩ Ministry ya Planning thirikari itũ ndĩngĩhota kũplan ĩtakũmenyera plan yaũ naũ na mwana nginya mũndũ mũgima ithuothe no nginya tũplanĩrwo nĩ thirikari itũ through ĩkĩmenyaga tũrĩ andũ aigana tondũ ũngĩrora Bwana John Moore twĩkagwo census thutha wa mĩaka 10
thutha wa mĩaka 10 ciana igana cigana cikorwo ciciarĩtwo nĩ nyingĩ andũ arĩa makorwo makuĩte nĩ igana nĩ aingĩ koguo change ĩno na variation ĩno rĩ nĩ ĩrakabwo nĩ Huduma Namba nĩgetha thirikari igakoragwo every time ina namba itũ ũrĩa tũigana handũ ha gwĩkaga census thutha wa mĩaka 10 he mũndũ ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ maũndũ maya megiĩ Huduma Namba nĩngĩagweta ũhoro wa DNA atĩ andũ nĩ marathimwo DNA kaĩ wa ngoro he andũ ũraiguire andũ maretio thakame ona ndigwĩte gwĩtuĩke nĩ DNA no nginya ũngĩrutwo gathakame gatiga twarwo rabu nĩgetha ũrorwo DNA yaku na ya ng'ania nĩ kĩhana-inĩ na athuri matige guoya atĩ tondũ wa tũmaũndũ tũu ndĩraigua gũkũ atĩ nĩ ũkũnyitwo handũ wanagĩthiĩ wakĩhanda ithigĩ ũkahanda mbegũ ndũkũnyitĩrwo hau we menya ũrĩa ũkwĩbanga na maũndũ maku he mũndũ wanjĩte atĩrĩrĩ maũndũ megiĩ Huduma Namba ĩyo nĩ namba ĩraheanwo na hena ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 1.5 kĩa ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra gũkorwo magĩtinio mbeca haha nĩo megũkorwo makĩnyitĩkana wega na mbeca ici nĩ megũkorwo magĩtinio ndiũkaga maũndũ maya nĩ mũrakorwo no rĩu rĩ au ona Huduma Namba ona kaũndũ kangĩ ngwendaga kuongerera tũtaneka atĩ tondũ kwĩna andũ a thirikari maratwĩrorera rĩ nĩ atĩ Huduma Namba gwĩ kũndũ andũ mararoka raini-inĩ maratathi magathira nĩtũronire mohoro-inĩ andũ manegenete na kũrĩa mwena wa Kayole tondũ maigirwo na rĩu andũ arĩa mamaigire rĩ ona nĩ mathire kũnyua cai matirĩ na andũ maramacoordinate koguo thirikari matũrorere hau andũ a ministry ya planning andũ arĩa maracoordinate ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩnjigua ũngĩhota gũkinyĩra andũ acio ona ithuĩ no tũrageria tũrĩa atongoria gũthima maobici macio tutindĩke ũhoro ũcio angĩkorwo maratathi ma gĩthurano nĩ makinyaga na andũ makaimĩra thuraku na makona mothe ona ma no tumĩre thikũ 2-3 ona actually thikũ 1 kana 3 ũhoro tũkorwo tũrĩkĩtie rĩu gũgĩkorwo kũroka maratathi 3 tondũ ta rĩu rĩ ingĩkorwo nĩ station ya gwakwa Dandora nĩ moĩ maroithia pande andũ igana rĩmwe rĩ rũciũ no hati gũka na maratathi ta ma andũ 200 kũu tũtibatiĩ kũigua atĩ maratathi nĩ marathira tũnyamũ tũu nĩ tũrakwama tũtikwamaga hĩndĩ ya gũikia kura rĩu koguo thaa ici mabange mĩbango ĩyo wega tondũ ĩthiĩte wega mũno no mangĩrehe rĩu maũndũ macio rĩ no tuone onao nĩ he andũ maratũ koguo atĩ ũndũ ũroka nĩ haha gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 1.5 kĩgiĩ ũhoro wa gũtinio mbeca na kĩna ũhoro wa gũtinio mbeca rĩ gwĩciria wa mbere ndirĩ ndakararania na thirikari rĩrĩ rita rĩa mbere gũkararia thirikari tondũ mũndũ ũyũ ũrarehire ũhoro wa gũtinia gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbeca cia nyũmba rĩ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ angĩambire gũtũtarĩria ithuĩ tũrĩ a Kenya mbeca ici ararengari nyũmba ici agacineana atĩa ningĩ ũcoke ũtarĩ atĩrĩrĩ he mũtumia wĩna mĩaka 55 kana mũthuri nĩ kũritaya atigia mĩaka 5 aritae mũndũ ũcio nĩ akombire rũni agĩaka nyũmba wamwakĩra nyũmba nĩkĩ wamũrenga mbeca mĩaka 5 mbeca ciaki ningĩ angĩkorwo thaa ici rĩ irathi nginya cia gwitũ gĩcagi-rĩ itirĩ ciarĩka gwaka nginya secondary tiakĩtwo igathira matiambe make thukuru icio na mathondeke ithukuru iria cina thĩna tuone nĩ makũhota gũka ningĩ ũndũ ũngĩ rĩnjimu ĩno ĩkuo rĩ ya Uhuru Muigai Kenyatta rĩ nĩ aici ũngĩ ũgakorwo kuo angĩkorwo ndakenda ũhoro ũcio wa gwakĩra andũ manyũmba ningĩ tarũ ingĩkorwo ndĩ Nairobi ngĩneo nyũmba Gĩthumo yandeithia naki nĩkũ tũrĩ tuona thirikari ĩgĩakĩra andũ ona korwo marakĩrenga mbeca ici makĩre children's home makĩre macũkũra no tuone arĩ ũndũ wa bata no rĩu rĩ ndũngĩakĩra mũndũ akombire rũni agĩaka na ĩno ĩhanĩte gũkorwo ĩroneka ta nĩ scandal kĩrenda gũthondekwo tondũ nĩ ta pyramid inyuĩ mũrũme aikorwo mweri maraiga marĩaga bilioni 10 nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo tũngĩra rais witũ atĩrĩrĩ mũndũ wa mũneire idea ĩno rĩ ndarĩ arahota gũtũkinyĩria ũhoro ũrĩa naguo na ũhoro ũcio wake tũtiraũmenya na nĩ merũmĩte kĩni makaiga nĩ makũrenga ũndũ ũngĩ ndĩraigua no andũ acio makĩrĩ kũu wĩra-inĩ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara rĩ tũtiĩ tũgũkĩrengwo mbeca atĩa tondũ ithuĩ marĩgĩ tũnyitĩra gũtũ agĩkorwo akaunti yakwa nĩ kĩrĩga kĩndũ rĩ koguo mbethi nyũmba ici kairagĩakĩrwo andũ arĩa me wĩra-inĩ ndĩrona mathaa matũtengeretie mũno makĩria na he kaũndũ no nyende kũgweta handũ hau ũtanamba kũhinga ũhoro ũcio wa housing housing he mũthuri ũrokire TV-inĩ arauga ikaheana ũtarĩra ũtarĩ atĩ niĩ
ndina payroll number riu ni ndimwandiko wa thirikari ruhandi ni ndi payroll number ngutinio 1.5 ucio ngetinio 1.5 cigacoka cikirwo haria draw kinainio niguo wikie guoko ume na nyumba riu ndituteo ri wega ndigwo thiini wa thirikari undu tocio tarikenya mendikia mwa maina ati ciambe ithukio tuikie guoko ni hakwa ri ni njoete kindu gitagwo mortgage ngoya mortgage ngaka nyumba yakwa kana ngakirwo through mortgage ngathi ngoya runi ngucoka ndinio ringi na ni ndirariha mortgage wakirwe ngikia njakirwe ngikia hinya kai kakundu kurathie atia tondu riri ni twagirwo kuheo upeniri uria kurathie tondu ni hakwa ni ndiramienda contract lethero ya mundu endero wira ari ndekereria na tumiaria tunini uhoro wa 1.5% gutire mundu ubatie guforce kugurira nyumba ndubatie guforce kugurirwo nyumba tondu riu aikondira nyumba ri ndiragiforce kugurirwo niki nwanyita uguo thirikari ri ni matwire uhoro uyu uri wa ma ni matie gutumbikira maundu haria matwire atiriri matwire otheri matwire atiriri mundu uri ukwenda nyumba ri ni kiathe ni ingirio haya tharo ingieta edru ni rotari second thate mundu gitwo mugo wakieleweke kana we atangatanga he mundu rori no motege kimwa gikiuritie na andu akinyita maundu ma megie baru maundu megie tanga na kiureke tukirikireria haya riu ri uhoro wa tanga na kieleweke ri ni maundu makoretwo makiyumiria thiini wa bururi wa Kenya na maundu ma mothe matirauma uhoro wa mwena wa ODM othe maroka marumira mwena wa Jubilee hore kema kia Jubilee kirarinwo ni kiama kia Jubilee kina uhoro wa kieleweke mheshimiwa nawe witwira uhoro wa kieleweke na tanga no ndu uria twini atiriri ni twathurire president na twathurire deputy president tugithura president ri mari hamwe mena deputy president na maundu maria matwirire ri matwirire meha uguo kana kwina kieleweke kana kwina tanga othe ni Jubilee no uria nguga ni ati andu ni matie kugayania kiama kia Jubilee ni matie kugayania ruriri wanyita hago endo wake ndo watanga kana uria tungiuga ni atiriri ni uria njui ni ati the president na deputy president for now wanyita riu nguga second ciakwa icio thate nguciganio maita meri nyambe hutie kaundu tu karathi kuria macinani kengi uhoro wa betting na betting ni ikoretwo undu umwe ngwiciria tariu last kuria Uganda president wa Uganda Yoweri Museveni ni akanjirie uhoro wa betting Matiang'i ni arokire aracina ciuthi icio andu mararehe thina to ni andu mena mbeca andu a betting ni andu mena mbia nyingi muno riu urathi nginya kinyuthi wakora mwanake tariu ndironire story cio mohoro-ini ati aratumirwo school fees akaigirira to ni araigwa mundu ni ararire milioni 1 ri no ni aria matano ri ciana itirahurukia mbeca na hau turoretie bururi irima riuru muno tondu anake special mwagiro ukorwo kiarĩrio muno ubati kwaririo tariu nuona betting ino egiukari ngarora matura makwa ta Dandora ayuthi acio tondu uraga nao na ngwire ngaragu ni njuru muno tondu kiramwire irago ya Dandora mwanake ngune karugano kanini aingiraga nyumba ni ahikanitie na mutumia na ciana gikimwana kiu giathi gakora mutumia akirira na ciana ni ngaragu mwanake ucio imoja agutunyaga thimu muthenya barigici nenda kumenya kana ni gukua riu tungicoka tuingirie betting ri riu umenye twothaga giuthi kia mateni tene guikia irima ingiagire giuthi kiu ni ndoyaga nginya matumbi niguo nyendie yuke njuthe mateni macio niguo nyone kana ni nguria mbeca koguo njugi atiriri ciuthi ici cia betting oguo kuratwikire mweri wa mugwanja mahoro taxi nene nona mahoro taxi nene no ndirona nyamu icio cia sports pesa ni ithiete muno koguo no iguthi na mbere na gucangia no tungira yuthi tukono eherie meciria hau imaingirie mwena ongi oro ucio no wage gwiciria maundu macio ba mumare atuko rigi kimwito oha thini wa studio cia Gikuyu TV niguo tuko tukimareria riu uhoro wa tanga ri tanga na kieleweke ndienda kwira mwiroreri amenye wega umuthi iyo ni biashara ya siasa na biashara ungitindania nayo ni gukuria mutu etari yaku iria ni biashara giaria uhoro wa uria guhana ta ndiraciunura president ni kanyamunetwo
tuonire miario yake Maningo njiri akienda kwana ta rogomia he rais ni ndaragia tari kindu ndaiguire Maina Kamanda akiuga na ni mwenzake koguo ri tukona atiriri Kimani here ngia okete hara ni aregania no horo ucio kurigana uri aritia rutite gatana kagoti to ni murata wakwa ndui ni wega kumwira ti miario yari miario itari mundu ungiaria ekire koguo turaiga biacara icio cia siasa icio cia kiereweke na kiri ithuĩ tũtigũcienda ithuĩ andũ nĩ macoke macinani twĩna president umwe na Uhuru nĩ arutĩte wĩra piũ wambe ũmenye Uhuru nĩwe president wa mbere gũkora thirikari ĩno ya matũra thirikari ĩno ĩkoretwo ĩna county government nĩwe na mbeca nyingĩ nĩ iria kĩgagĩra koguo nakuo kwĩna development irathi na mbere kwa mũndũ nĩ ageretie kũhũrana na ũhoro wake na twĩna deputy umwe mũndũ gwĩtwo William Ruto na ni mundu twendete na ni endetwo ni everybody gutire mundu ungi uri uratangatha ni arenda giti kia president na ni tu ithui uria marikanire na rais witu we oya miaka ino na akiungio 10 no wakinya hindi yo no uria njuge undu umwe na ni nyenda kwira gikuo gitu ndona gacui ithui turi andu endi ithui twacagurire Jubilee na ni ndirenda kwira andu muthenya barigici twacagurire Jubilee ni undu wa Muigai Uhuru Kenyatta peke yake tutiathire Jubilee ni undu wa William Ruto gwakinya githurano andu amaroraga kamwene haria cia ya weriri gikuo nikio githiaga koguo thaa icio na mangianjia kugemagemia ri andu aria moi siasa ithuĩ tũĩ ũhoro wa siasa tukiraga ki to ni tũĩ no ndagĩka ingĩ macenjie ruga tondu gwakinya taru tungirora uria Kibaki ekĩte last time gucoka gutuĩka uria makuhanĩirie na Raila ri yari ũhoro mũritũ mũno koguo tungiati na reke ngwire andu amahũraga ngeithi cia president na Raila ri mako magithukiria deputy president witu tondu mundu uria wateithikire na handshake ari William Ruto deputy president tondu riria mageithania ri ni angiahotire riu guthiaga Githumo akahura siasa ciake agithimo Batha magathi na Njoho no ti Ruto agathi Njoho agathi kumutharia uhoro ucio riu anyitĩirwo ngingo no riu onagio ni andu aya itu atiriri we tinda Jubilee Gikuyu Rift Valley Mount Kenya Rift Valley riu ogona siasa icio ri ni atukanirio na tondu ni mundu yang ni turecia ni agucenjia siasa na ngwĩcia ni wonete hivi karibuni ri ni arageria guthaka mithako itari ya gwika tondu maroni anga tukunegena turi o wiki na he undu unginegena andu ningi macenjie raia ni ruraga muno ikona we uraria na kaundu gatari kega koguo ni kabangirora agenda iria cia O4 meranire mena rais na akene muno to ni anyitiirwo ngingo mundu uyu aguthukage riu Githumo manyitane na Njoho na cio andu amwe no ri ari matige kumuhura mamune gitio ta deputy president tondu niwe watukinyirie hau no riu twambe tweherie stories cia kuga ati ni kuri hatukari hathiri na ki tondu Raila nake ne okiwa negire Kibaki tosha twambe turore agenda citu na deputy president tondu ni marikanire na rais na rais na wake menya akiri ona kuremu koguo uria marikanire nake ri makoro magitwarithia nginya mwisho turekererie mundu gwetwo Gacui nie ndeciria uhoro wa tanga na kiereweke na girigite kugweta andu haha niguo ngiuga ithuĩ Gikuyu ni twagirirwo kwimenya na twicirie wega niguo uhoro-ini ukonie relationship itu na kabira iria ingi na ni twĩroreirwo ni andu muno ona tukiuga ati andu matirona uria turauga ri niguo andu thikũ ici ni mohĩgire ni mamenyaga hindi iria kirathongomana hindi iria gitarathi uria kwagĩrĩire koguo andu aya aitu a Jubilee aitu ri nio mahetwo kura matwirage uria kurathie na mbere matuonagire na moka matwira ri ni tuiguaga ni maroka magatwira atiriri Jubilee ri ni njatukanu na twacuthereria ri tukona ni marora na kou na ni marora mwena uyu ungi kindu kire ndaugire haha ni atiriri ithuĩ turamba kubatara maendeleo maendeleo mbere uhoro wote tiri ugoka 2022 maturere biashara yo ngai witũ ri ni ori no gatuĩka president 2022 na ona tũngĩhutia itara na tũcoke thĩ ũrĩa ngai ũrotete ũcio gũtirĩ ũngĩtiga ũcio ngwĩciria mathaa maitũ matũteng'eretie mũno makĩria ndĩrakĩona mwerekeri witũ agĩtũmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ makorwo magĩtiriha no nyende mũndũ ũgwĩtwo Mũgo kuma mwena ũrĩa ũngĩ ũkorwo ũkiuga ũhoro ukorwo kianĩria na mũingĩ wa Kasarani nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ mwĩroreri
ni gukorwo ni waturorera thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV na mwena wa Kasarani tuko tukiwana na inyuĩ mahinda maingĩ na tugika maũndũ maingĩ no marutire wĩra marutire wĩra mũingĩ ni tukoretwo tukiheana sanitary pads sanitary towels thĩinĩ wa macukuru tuheanaga mabuku wheelchairs gwĩciria nĩ njũĩkaine mwena wa Kasarani kuheana wheelchair free wheelchair mwana wothe mũndũ wĩna thĩna wa wheelchair kana mũndũ mũgima tukoretwo tukĩmũhe wheelchair for free ningĩ nĩ tukoretwo makuonaga kwa we nwega rĩngĩ ai mwena wa Kasarani gwĩciria nĩ tuthiũrũkĩte kũndũ kũingĩ part nyingĩ cia Kasarani tukorwo tũgĩthiĩte kũndũ kũu mũndũ angĩenda kĩrĩa angĩkwenda rĩngĩ na rĩngĩ ena gathĩna rĩ agĩkuonera kũ thĩinĩ wa Kasarani nĩ tũrĩ center nĩ tũrĩ center tukoragwo tũgĩbundithia andũ gũtuma nguo thaa ici twĩna atumia 50 turabundithia gũtuma nguo that is free of charge mũndũ agoka agabundithio kothi ya gũtuma nguo for 1 month akarĩkia agathiĩ na kũrĩ mokaga bado makanyita nao yenyewe makakorwo makĩruta mbeca nini mũndũ arĩkia gũthoma for free rĩ akauma na macini yake eka atĩa agathiĩ akaiga kawĩra ũguo rĩkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ kuga mũndũ angĩnyenda thĩinĩ wa center ĩyo itũ ya Kasarani harĩa Mwiki harĩa Mwiki gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ na andũ othe gwĩciria nĩ moĩ thĩinĩ wa Kasarani nĩ moĩ the future generation nĩ tũkoragwo na organization ya future generation ona center ĩyo yandĩkĩtwo the future generation empowerment center ũguo mũngĩũka hau nĩ mũgũteithĩka mũndũ angĩnyenda rĩ nĩ kũnyana ũndũ wĩtwo wa ngoro wa Mwangi ũkĩrĩkĩrĩrie gwĩciria mũingĩ wa kũrĩa Embakasi North yes wakwa gwĩciria mbere nĩ ũjumbe njĩre Kenyans othe harĩa tũrĩ tunyitane na thirikari ũrĩa ĩreka korwo nĩ ũhoro wa huduma number thaa ici tũregister mũno andũ agwo kwa Embakasi North nĩ ndĩmerĩte kaingĩ kamera indo nĩ igarĩo nĩ tondũ wa gũkorwo ithuĩ nĩ twatigirwo thutha koguo andũ maregister tuthi na ngoro ya gũteithania nĩ kwĩna mathĩna maingĩ na ndĩmeraga anake aitũ tutiĩhota kumateithia othe ndiyo na ingĩtwara mawĩra maigana atĩa kũu tutihota kũmandĩka othe no arĩa tũgeretie rĩ nĩ tũkũgeria gũtwara nao wega na no tũkwĩra Ngai atũhe ũhoti na atũne hinya ũguo tũthiaga tũteithanĩtie rĩ kuonekaga thĩna tũgakorwo twĩ hamwe rĩ tũthi tũnyitanĩte rĩu nĩ tũrahotithirio tũragĩa na foundation ĩretwo Ngoro Mwangi Foundation na nĩ tũrathi tũkĩmenyaga he ciana iria cina bata wa gĩthomo mũno na itirĩ irakinyĩrwo nĩ bursaries ciagayo nĩ bursary nĩ nyingĩ nĩ ithiaga na kĩmenyano ona nyingĩ nĩ kwendio ciendagio rĩu ithuĩ tũreka ũndũ mwega mũno tũkanyitana na chiefs na nĩ tũranjia mũbango wa kũrogota ciana ciothe iria itigĩtwo thutha itathiĩte cukuru nĩ ũndũ wa secondary school nĩ ũndũ wa haha na harĩa kwoguo ngaiga inyuĩ andũ agwakwa tunyitane tukorwo twĩ hamwe mũnyitĩre na ndĩmũnyitĩre nĩguo tũtwarithie ũhoro wĩ hamwe na horo ĩgie Embakasi North ĩthi na mbere na Embakasi tũrĩkĩrĩrie mheshimiwa ikia niĩ na niĩ nĩ gũcokeria mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo anyitanĩire na ithuĩ na gũcokeria mũingĩ wa ward yakwa ya Gatanga na constituency yakwa ya Gatanga at large tondũ tiganĩo niĩ ndingĩrĩ haha nĩ ciakwa nĩ ciganĩrĩtie nĩ cia wa Ngoro na nĩkĩo nĩ tũkũmũrutĩra wĩra ũrĩa tũkũhotithio nĩ Ngai witũ ũndũ ũrĩa ingĩhoya akenya aitũ nĩ atĩ tũthiĩ na mbere rĩu kũhanda mahanda tondu wona twa kuhanda thaa ici tuteng'eranie na mbura ĩno nĩ tũkũremwo nĩ kũgetha magetha marĩa magĩrĩire na andũ ahũtu matihotaga gwĩciria koguo twambe tũrĩa tũhũne tũcoke tũgũthiĩ maũndũ macio mangĩ thengio mũno makĩria tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani tuma na wa Ngoro wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Embakasi North kana Embakasi ya rũgongo na tukuma na mũndũ ũgwĩtwo na Hassan Gacohe na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũgĩkorwo ũrĩ na kĩũria no korwo gĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 728 na weka ũguo kĩũria gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmakinyĩra na harĩa magĩkorwo marĩ no megũkorwo makĩanĩria nawe ũrokĩgĩa na mahinda mega ũrokĩgĩa na mũthenya mwega nake mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na ũkũgitĩra akũrathime harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na ũrokĩgĩa na mahinda mega ithuĩ tũkiuge bye bye thank you